I have considered that such infractions are crimes against mwananchi, individually and collectively, and the decision to prosecute is in line with safeguarding the public good. Andũ anana gatagati ka 28 aria makuruhanĩtio na ngukumio ya waki wa demu wikio ngono aria ni hamwe na Minister Henry Rotich na mwandiki mukaru wake Kamau Thuge. Mũhunjia ũmwe kuma Tanzania gũkinyio igoti-inĩ agĩkuruhanio na thũgũrĩ ya ciana. Mũgũnda to tũrageria kũrũĩra tũgakora kũrĩ andũ marabinga ũhoro wa mũgũnda ũyũ twenda kũmũria atĩ inyuĩ atongoria kaĩ mũratwendera maũndũ marĩkũ. Na aikari ya wadi ya Menengai ya irathĩro kũrũrũngana makimenereria kuhahamwo kwa mũgũnda wa mũingĩ wa gwakwo thoko.